Bwana asifiwe. Ikaraithe. Ningumucokeria ngatho inyuothe andu a mucii, arata, ateti, ahuri a biacara, business community. Hatire andu matana represent haha ni aria maritie mbere wa my sister uma haha, Dama uma haha, na mari horo aria tuhuraga biacara nao. Na tugatiri taguo na ndakena ne kuna baba witu senior most Dr Kibarabara, ndakena ne kuna Archbishop wa Ng'ombe. Ni ndire na maundu maingi gwika gwita Steve, secretary wa bodi ya kanitha, athome tribute no ya kanitha. Atana kinya joki ngatho nyingi kuri engineer Kigwa ucio ratuire na mami all through na Zawadi na acio wa mami andu acia eri matikariganira na Monica supplements na dawa iria mami arahuthagira nyingi iria maga UK sigatumwo na KQ tugathi tukoya handu. Monica, thank you muno. Wewe na Zawadi na Kigwa turo wakwa wothe nigutura ndimuririkanaga. It was not an easy thing. Na mundu mugima kuha diaper tiraithi na tiemwe mostly arahuthagira 6 in a day, and it's very costly. Ithabu riu ni muratumaga Monica na Kigwa ni muratumaga mathabu matuhuthire. Jokie ngatho kwi mweni, making sure that we got money to pay the bills. Inyua yangi othe ni muime akoma thibitari maita matatu. Na rita ria mbere ni twathondekire WhatsApp group yathondekirwo ni Salina na Lawrence na Sir James na Ben, na mugituhe mbeca wakafura mukimobilize na tukiona mbeca tukiriha bill tukiuma tutari thiri. Thutha wa mwaka tutathirite fio akirigo ni stroke ya keri agicoka thibitari, mugicokio group-ini iyo mukiruta ringi tondu na mwanyu ni mwaregire kuma group iyo kinya twamuthaitha mume mwari andu kindu 2,400 na twamuthaitha mume mwatigirwo andu 700 ciangi mukiregera hau. Rita ria gatatu araringo ringi turawacoka guku o group iyo twamurakire oho ri turakimwira this time round tutikumuhoya mbeca cia thibitari na turakira na mathibitari turahota gwika kiithui kana kinie tondu ndiroi mami no ekuhona na oke mucii na ndirendaga kwaga kumugia ningi muno tondu ciana ciakwa nginya ucio wiruraya ndamera cucu ako down wira wao no kunjira iyo ni kawaida ya cucu, hata kienda down aje anamkanga cucu hawezi shindwa, atakuja tu kaje wewe acha unasema ati ni mgonjwa utamuona hapa. Cucu lazima arudi. Utiro no mwe witu ureteketie ati deko overcome tondu she has done it before like 6 times. Kuhurune stroke maita mana, ugothi thibitari gukora vital ciothe ni ciagwa, BP ni agwa, saturations ni ciagwa, oxygen ni ciagwa, but within no time ukero ndagitari ni ciacoka cienomo. Turari na witikio fio ona ndagikeno ona riria ndamutigire tondu ndamutigire like 3 minutes kairaji korke stairs she had already left us. Ndaikorokirio joy tondu ndagitari mahenirie thi kanitha ndo mona ndira tidire makejira siwe wende church ukama after church no ne mamenyaga niguthia thiaga magitangaroia makimwira mutumio ndagine ndagika 10 no ni twageria kuhingisha bishofu, twageria kumuhingisha
So mahũthĩrire ngaro yoke ahĩngĩce piũ na ndagĩtarĩ ũngĩ akĩnjĩra ndũgame hau nja aingĩre arore kĩrĩa megwĩka, then kaira thi kanitha njoke. But they knew already she was gone. Ngaro yake kinya harĩ ni mami arĩ mũthiu, na kĩrĩa gĩatũmire menye mami nĩ mũthiu nĩ ngaro ya kũnjũria kana nĩ nyuĩte cai, akangũrĩre cai. Ngĩrigwo nĩrĩ niĩ na ngaro ya tũrĩ twanyua cai kana we akanyona ngĩnyua. Already ngĩmenya we have lost it. Nĩmahĩngĩcire ithaa igima itekũrekwo nyingĩre, no thutha wa ithaa rĩmwe o hau ndaikarĩte reception ndĩ wiki, Ngaruya nĩokire na akĩnjĩra maũndũ nĩmagĩra, akĩnjĩra nĩtwahota kwambatia vitals icio rĩu nĩ njega. Ngĩmwĩra rĩu nĩ mwega biũ, akĩnjĩra nĩ mwega biũ, rĩu ndarĩ handũ, na akĩnyita guoko tũkĩanjia gũthiĩ, akĩnjĩra ũka ngũtware tondũ rĩu ona ũrĩa twamũiga rĩ nĩ mũthondeke wega ũndũ nginya ũngĩmuona, nĩ athondekwo ũndũ nginya angĩonwo. Ngĩmũũria tondũ mbere ndekuonagwo, akĩnjĩra hĩ no menya rĩu aikaraga na pain, rĩu nĩ ũkũmuona wega, rĩu nĩ mwega, rĩu ndagũtwara ũndũ ũkũmuona rĩu wega biũ. Rĩu ngĩanjia kũrigwo nĩ kĩ aranjĩra, na Kenya nĩ mũthondeke biũ na akaigwo wega, na ruo rũu auma na ruo nĩ rwathira, na ngĩmũũria rĩera nĩ rĩambata, akĩnjĩra biũ rĩu nĩ rĩega tondũ ona ndarakĩrĩbatara rĩngĩ, ona rĩu harĩa arĩ ndakaigua ruo rĩngĩ, ona rĩ ndagacoka kũigua ruo rĩngĩ, tondũ ũrĩa ndamũtiga ndatiga ahona biũ ũndũ atakona ruo rĩngĩ. Rĩu kũrĩa akinyĩte nĩ kũndũ atagathĩna rĩngĩ. Ndĩramakire ngĩnyitĩrĩra rũthingo, no kwa mũnyaka ngĩona Karangũ na ngĩona Wakabura, hĩndĩ onake my wife ngĩona oka na andũ a kanitha o rĩmwe kĩregister that my mom is no more. And we are now here today. She's no more. She's gone. Well, I say thank you and bye-bye, Mom. Appreciate Bishop kwa makofi. Tuomba